Nimekubaliana na wewe tu hivi. Unajua hawa watu, na nikumaliza na maliza, hawa watu wanavaa vizuri wakikuja mazishi na wakienda kanisa. Kwao nyumbani wanavaa maguo ingine kama ya sister ya shetani. Nakutaka mama yako na maguo zimekaa hivi. Na hako kwake kama ya sister ya shetani. Sasa bwana yake anamwangalia hivi anasido. Geke ni kama kiadhino wae. Kandi kenya yako makia nyonie mucere-ine. Kandi mutumia wako. Na ulisa wa mama mlio hapa. Na hivyo tumukoragira nguo andu akanitha kana thuri anyu. No mwagirirwo kwihumbira wega. Atari muthe. Na nyinyi wasee wacha niwaambie, msimarisha utoto kwa nyumba, mutikana nina wana nyumba thuri. Mwenda guturia kihiko, mutikana nina wana nyumba. Mutumia akihituka, guthaiti na nini kuka. Wana cio niguo tumaga, wana cio niguo tumaga. Wana cio niguo tumaga mutumia aturi igwite wega gutha. Ukona na kero gaia. Nake hokora kuri kairu nikikawena nikikira guthumbura. Amwira ndithumburitwo ni kindu. Amuna we, ni ndugathaka na nini? Sio ni mutumia. Atua guthie ringi, tengera gutha ringi. Ka. Mama mlio hapa, ikaterere. Ni murathikiriria. Tume kamera ucine. Na wakome kamera ucine go kamera ororu. Ya tumia ndemurie. Na nikurekia ndirarekia. Rocine ri na hwaini ri nirerutaga iria muno. Ondo hwaini ri onayo nino. Nurayatinda ki? Roru. No riu yakoma ri ndirari horo wa ng'ombe. Amen. Yakoma ri rigaikuru. Ukiumana rocine ni ukoragwo mehete nginya mahuti. Okamirogera manyonyo. Ekaruta ndo cigana. Tukireka gwika uguo. Ekitari ono wanjiko haria kambi. Na mune guthukura rucine kak. Arume amwe haha. Ngithi kurikia. Respect your mothers and fathers. Utii wazazi wenu, especially baba yako na mama yako. Kwa sababu usipowatii hawa na kuwaheshimu, huyu aliyekuja hata kupea chance ya kuwaheshimu. Hata yeye aliacha kwao. Anataka uheshimu kwao, uachane na kwenu. Okay, tidaga ogithikanitha we na Biblia inya na wirika kuona nyukwa miaka 6 mithiru. Na nyukwa niwe wogire ukiruta iria. O we haha ogetwo ni ciana. Owe ogithi kuoga ni ta gitibu kia ngari kihuhuku. No gacoka mugurira mugunda, no kamwakira, no kamugurira ngari na mami wanyu athiaga kanitha na kirato kiumukire na niwe wogire akiuma iria. Uyu wongaga ari kindu imaga. Reason airetu are mwego kumurathikeria. Gitumi gia mundurume na mutumia gukomania kimwe ni mwana. Oko ndurenda mwana. Kora. Na jeri andu othe wenda maundu mamwe mundu aigaga ati in Jesus name ndirenda. In Jesus name ndirenda. Hatire in Jesus name ni maguru ni huyo ni gukura. Ni ukura hatire in Jesus name ukorekania ukiuga in Jesus name. In Jesus name. Alafu ajeria koina arekia kwani kuriendaje? When you are here you start studying one by one and you lose all your conscience. And you get into that emotion. Everything will happen without your notice. When you shall be noticing that you have prayed sex, it will be too late. No weko gwe guthia ikuraga sawa tu na niwe na ihu. Na wamwira we na ihu akuruge. Ureciria atumia othe mena thuri. Marake menya uria ndiroiga. Na agicoka agitiga kambere, agithie gucariria kambere mutu. Aga wera agithie hechari handu hairuke na mutu akiinuka na gakeri agithie gucaria todo twere mutu akiinuka na mahatha utia gucaria mutu hari arume matire mutu oneka ni mundu kuruta wera. If you want money don't come to men. If you want money work my brother, work my sister, work my mom, work. Na romere mwe hamutia utine mukio cia ate atumia anyu mathie kuruta wira mathie o maraya. No, your wives are not prostitutes. They are your wives, but they need money.
ya utirokio ni ndikigera mutu wako ikaraga Nairobi na ni ngoragwo na ko kia burudi Thika Road na hoini ni tucokanagirira o kiria ke ndacokerio ni ngahuthira na kekira ndacokie gekatia tugaka muci ona mukawa thani turaga ni guthambio tire mundu tonyaga kagirirwo njeru na kumati adu matitikia rimo. If we are going to have foolishness in our minds, we are not going to have families. If we don't have families, then we don't have church. If we don't have church, then we don't have the nation. Shaitani amenyire nigetha bururi uthuke aba guthukia family. Muthuri wako mako manathuku. Miaka 24 ndatuonirie muka. Family cienje guthie kinungi hau kuharuruka. Ciharurukiire hau. Muthuri wa murumirire wetagwo Kibaki oka tukiona mutumia wira wa mutumia inyothe mukiwa Kibaki ni athagwo ni muka ndathagwo ni muka ni wira wa mutumia twanjiririe kuona tondu 24 years tutirawonaga. That's a reality. Ni ogethakie na Kibaki wajaineka kuguru erirwo ni mutumia tathie ugane nie ngoragwo ndeika tondu hari kange kenda guka erirwo ndume no thie TV-ini akimwa mama ndureke kuguru no thie nakuo ka kothe guko ngi na ithano nike rathaka nao Kibaki akiokire hau akiuga no ruce hatireo. That's the power of a woman. Na tumia rimwe goko mundu akarekererie gwake ndugatinde ugithie kwene ati gucogotha nai no gwaku ndukarekererie rugamaga nja no kera muthuri mundu ahinguraga murango guo haha muthuri atonyoka muheirio karugama ha murango-ini tondu kuria no kigambe mbwe riu mundu arugama mundu aheanaga horo arugamite ki tondu ona kiarega kuigua ni kiraigua mundu arugamaga hau icera ria Wanjiku anyina Wanjiku na ndirarenda Wanjiku na Wanjiku na athukitie miciena riu nawe coka thiku muyigitirira andu makuonaga haha uguo oka ni gukoroka na wewe ugura mwana wona ciana gacieta herai hau inyui tondu murugiri uria uguruga haha. Never shut up. Never shut up. Women, never shut up as far as your husbands are concerned. Talk to them. Ora kuraga ni akurage korathie ku kuragwo nake owo tuguthike no ni athi ku hoima na muthe wanyitwo menya uri ukuruga nguri kamenya uri ukuruga nguri mundu hura muka ni guciria uri ukuruga nguri tondu cio nguri ni cioka ti ithuothe ahono unaruka nguri usiruke kutoka juu ya mti ujiagushe kana uthio keite reita atia muthuri mwana ikorirwo na haha ona twaheaga rogono na my wife ni kairitu karia kahikitio ni waero wako ni iba yake akorirwo kwa mutumia ungi akihurwo ni muthuri ucio na agitemwo handu hatari hega hatari kiria au atemwo ri riu inuka ri nararigwe kwira muka kironda giki kiuna guku ri kiumire ku oire mukanda na ni mwarimu akihita wo gutuika mwarimu tikuga wina hakiri uregia hakiri waikara rungu rwa nda aya mapasta aya maguthomithia aya na andu akanitha aya na hunjia tani kumure njukire hano ndirera tuthi matuini nie ndathi ku nigetha ndinde ngikura tuthi ku niona itaragithie thie tari uguo hano na mama mutumia wakwa nona uria hana tuthie ku ona ndirakiona muthe tutainuka ithue kale mathiko marathira muinuke egithe goikoro koguo ugikira ngari biri haria ndiathi Naivasha itahuthirite maguta naonaje mtu wangu hei hoya gwatiriri ithe witu akoragwo ku atumia ithe witu akoragwo ku ithe witu akoragwo iguru ithe witu ti ucio mukoragwo nake ucio no wa gukuhe twana gukumenyerera gukugitira na gugutua mundu na gutuma uge na sense of belonging, but our father is in heaven. Atumia ndigware mwe haha ithe wanyu ri ti arume aria meitura riri ithe wanyu ake
na gutire ora ithe we iguru ndaceraga kwa mundu agagutiga uguo rwimbo ndainite haria hothe athiaga ekaga wega arume aria mwi haha ithe witũ iguru tia gutinda ukithikuria baba wanyu uri guciarite wi wake onake ndoĩ wi wake ni enjoya sex ndoĩ oimire nako we arĩ wĩra-inĩ wake agĩkenera ũhoro wa mũka Ngai akĩona nĩ areka wega agĩkũgambithia ho ũguo ũkĩenda kũmenya wĩ wake coka harĩ ũrĩa wagwĩkĩrire hau no ti ũrĩa warutaga wĩra ũcio birika ndĩũĩ cama wa cai cai ũmenyagwo nĩ mũnyui na ndũnyuaga gĩkombe kombe ũnyuaga gatiga mũndũ mũgĩ akamenya ũrĩa ndĩroigĩra gwake baba ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩ rĩehererio arũme arĩa angĩ othe rĩamũrwo rĩtihana rĩa mũndũ rũme ũngĩ rĩamũrwo rĩigwo kando na handũ hatinde ngĩũka kũu ũthamaki-inĩ rĩ reke ũthamaki waku na nĩgetha ndikamici kũu rĩ gwĩkwa gũkũ thĩ exactly coka ũnjĩre tũthi kuo no coka wĩke ũndũ ũngĩ niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa wĩkaga watwarire mũrũguo magerio-inĩ niĩ ndũkandware tondũ no ngũgwa niĩ Ngai tũiguithania niĩ magerio-inĩ atĩ ũnjiga na mabeca mene haha na nĩ niĩ ũyũ ama nĩ mabeca na nĩ mene nĩ ngũmeka wa I will write that money. Google, don't take me to temptations. Jesu ahotanire magerio-inĩ tondũ atwarĩtwo nĩ roho tiwe wetwarĩte mwarĩ wa ithe witũ wetwara magerio-inĩ hau ndwĩruta no ũngĩtwarwo nĩ roho magerio-inĩ no ũkũhonoka ona inyuĩ arũme taguo arũme we are endangered species nowadays arũme tioneki tondũ aingĩ arĩa meho ona gũciara matiraciara rĩu atumia mangĩcũthĩria muone gwaku wĩ gũciara ka mbere wĩ gũciara ga kerĩ na gĩake nĩ kĩndothi mang'ang'o nĩ kĩndothi mang'ang'o nĩ kĩmũndũ kĩngĩhũrwo nĩ kĩirĩtu ndarĩkia thoma hau hangĩ Mwangi ũrĩkie mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũka aikaraga kĩ matukũ manini maihũire kĩ rĩkia obacio tu ndũgathome ĩngĩ atumũkaga ta kĩro agacoka agatuo coka agatuo thuku Friday nĩgetha akue Saturday nĩ marĩtie na Mũthoni secretary wakwa kanitha-inĩ na akĩra Mũthoni ciugo ici nĩ ciarĩ cia mũico wĩre pastor bishop wakwa atũre arathimĩtwo nĩ Ngai atũre arathimĩtwo nĩ Ngai niĩ ona mwarega kũndathima ndĩna gĩa thuku na nĩnjĩre Ngai kĩrĩa gĩothe thuku aratunyĩtwo nĩ ngoma na nĩ gĩake Ngai ũmenye nĩ niĩ ĩratigĩire kĩrathimo no ũrarathimirwo he mwana wake araigire arathimwo nĩ araigire mũtumia arathimwo onako nĩ amerie kivyao no secretary wakwa aranginyĩirie thuku amwĩrire wĩre pastor wakwa atũre arathimĩtwo no kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na Ngai rĩ gĩtiumagwo thutha nĩ thĩna ameni muona ngĩtwara gakari kangĩ kega mwaka ũyũ ũtanathira ndĩna kĩrathimo ngaĩte he thuku na ngaruta wĩra niĩ ndietagĩrĩra mũhothi niĩ nĩndutaga wĩra ona gwatuĩka mũhothi onaguo woka thiĩ gĩtee menya Kenya nĩguo ũyũ na nĩndarĩha mbirũ ciothe na nĩ hatigarĩte 2,000 rĩu njoe ndwarĩre Ngai ithe ti Ngai ugĩte mũndũ arethigina nake no ũgũthiginaga nĩ niĩ kana nĩwe angĩenda oe ici rĩ ndacenjie hau
no iko ndange hacenjia ri reke hore mirigo na ndukaigue ruo tondu mugate wa mutumia wa ndigwa ri warugwo ri ndwarirwo ni Ngai warirwo ni Elija na ti Elija waihoririe nyungu mutu ti Elija waihoririe nyungu ke maguta cuba maguta no waihoririe koguo wira wakwa nie ni kuwe mte nyungu we na Ngai mumenyo ri ciku ihura Raka ide mwere wachungaji Elija hakuna evidence from Genesis to Revelation kwamba alipenyulia huyo mtoto mkate. Alireika. Brother Mali ikija, boda Mali. Wachana washirika wataenda kujasiwa manyugu na Mungu. Na mkikataa kutupatia kuna mwingine tu hapo alikuwa anaitwa Elijah. Alikuwa analetewa na we can make it without you, but you cannot make it without us because we are the voice of God. Ehorire kanyongo ka ihuru riageraga nyama kwa muthamaki hia lego kama kahoranira nangos ya kiroho akikai kuna nangos ya kiroho wapendwa tondu riri Elija ri egithaka-ini inyamuriri kiarekirie ihure riri riarehe kana nyama ri no Elija okiria gutiri ndo ingikiria Elija amenyaga atia niriroka na rio rikamenya eha nigetha riguithie nangos ya kiroho. Kama uko na Yesu, uko na Roho Mtakatifu, wewe uko na ushuhuda na ushirika na mwenzako Mungu ambaye ni baba yako ambaye amekuumba. But without the Spirit of God hauna nangos ya Mungu. Na Spirit of God itogothio makura sabarianda rikatoroboko rikata onayo tarakimenya iga. No. No. Mchungaji, kuwa mtu wa kiroho kama sasa washirika wangu wamesimama hapa, unaona wamama wengine hapa wanainama hivi, hawataki kuangalia, maana wengine wako na trusa na hawana kitambaa. Ujiga wa dini ni kitu baya sana. Mungu haokoagi huku. Roho haivagi. Kaa smart kwa sababu ya bwana yako. Roho na wewe kiranetio roho.